Wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa UDA arũmĩrĩria mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩu kaunti-inĩ ya Nairobi makĩenda matarĩrio kĩrĩa kĩratũmire ithurano ici itigatabanio. Ithurano ici irararĩirio gũtabanio mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya bodi ya ithurano kwamũkĩra marũa ma gũcirũgamia kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Chalo Margaret, cira ũrĩa ũgathikĩrĩrio mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. As of yesterday, and I want you, mimi ni wakili, my colleague here is a lawyer, you understand? Mheshimiwa Halake is also an advocate. We were served by a court order from the political party dispute tribunal. Ikatuambia kwamba if we proceed with the election today, they will hold us in contempt. Arĩ rita rĩa kerĩ ithurano ici iratĩrĩrio nĩ ũndũ ũtũmĩte kũgĩe na ciũria nyingĩ cia kana kũrĩ na mũbango wa gũkungia wara nĩguo gĩturwa gĩkĩ kĩiyũkio nĩ ũrĩa arũgamĩrĩria kĩama marenda. No ithuĩ tũrĩ andũ a Gakuya, we are peace loving candidates, delegates tũtirenda na tũtirenda consensus. Sisi tumesema hivi, twende kwa uchaguzi. Mwenye anashindwa aende nyumbani, mwenye anashinda achukue kazi afanye. Reke andu marekererio macagure mundu uria marenda. Tondu riri ndungiforce mundu gucagura mundu uria atarenda. Let the people decide. Tondu riri ni democracy. Kiama gĩtiatũheire mbeca ithuĩ gĩa gwĩka campaign. Turoka thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo constituency level. Kiama gĩtiatũheire mbeca ona gũtiarĩ na thigithigi. No gwakinya thĩinĩ wa county niho haragĩire na thigithigi. Turenda kũmenya atĩrĩrĩ kiamare nĩ ithuĩ mũtarakĩenda kana ithuĩ mũtarenda tũkorwo twĩ kiama-inĩ kana nĩkĩ mũrenda. Amemba a UDA marenda atongoria kĩama matongoretio nĩ President William Ruto matuithanie kĩagago gĩa ithurano ici cia Nairobi makiuga o ũrĩa iratĩrĩrio noguo nao marathiĩ hathara. And we are asking the party leader and the deputy party leader come out strong matwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. The gadgets are ready and all the delegates details we have them in our gadgets. We are very much ready. It's only that we must obey the court order. James Gakuya marang'ethanĩra na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ũrĩa nake arũmĩrĩri ake marahobanĩirie wabici ici mũthenya wa ira makĩenda anja cia gũtĩrĩrio gwa ithurano icio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.